Jane Mugore na Francis Muirore aria ni arutwo thukuru wa secondary wa Kanjuku marai na matanya ma gucoka thukuru ta arutwo aria angi indi mwihoko na wendo wao uratebebio ni mutino wa nduthi na ngari iria iramaringire na gucungereria ikuũ ciao. Kuratuika Muirore na Mugore maraumite gucera ndemu-ini ya Karema ino indi makiinuka marĩ nduthi-ini iguru marahĩngĩcwo ni nduthi ĩngĩ ĩratengerete ĩrĩa ĩramacokirie barabara gatagati na gucoka kumagũtha kuma na thutha ta ũrĩa Brian Bururi ũrahonokire mutino-ini ũyũ aratarĩria. Kulikuwa na kagari fulani ka personal kalikuwa kanakuja hivi na si unaona ni kupanda, tulikuwa tunapanda tukagongana na saa, kulikuwa na nduthi nyingine nyuma ilikuwa inakuja mbio sana. Mimi kwenda kupita hivyo juu mimi sikuwa mbio, nika manage kupita hivyo, lakini huyu unaona ameona kuna gari side na kuna nduthi side na mimi sijamaliza kupita, alikuja saa akiwa ametupasua akatugonga na nyuma. Thutha wa kwĩrigwo kwa ihinda, Mburu arauga aracokire kwĩigua na gũkora arata ake makomete barabara-inĩ makĩgirĩka, agĩtarĩria ati kwĩgucia kwa andũ endi mwega kumatwara thibitarĩ nĩ kũracangĩire hanene harĩ ikuũ ciao. Hakuna mtu alikuwa na damu hivyo ati vidonda za nje, hapana, ilikuwa internal bleeding. Lakini Jane alikuwa amegongwa sana, alikuwa ameumia sana juu hata hakuwa anajisikia, lakini Muirore alikuwa anajisikia, alikuwa anasikia akisema gai Mungu gai. Ikuũ cia arutwo acio arĩa mararĩ kĩrathi gĩa form 3 na form 4 nĩcio ciĩkĩrĩte kĩeha itũra-inĩ rĩrĩ. Mami wa Mugore Maritha Wairimu agĩtarĩria atĩ Mugore ararĩ mwana wake wa kahinga nda na gĩkuũ gĩake kĩmũtigĩte na ihoru inene. Nĩ mwana wakwa wa kĩhinga nda, nake Muirore no anjĩtire cũcũ tondũ wa mwanake wa mũiru wakwa, yuge tukiri na igutha inene. Andũ a nyũmba ya Mugore morotete thibitarĩ wa igania nĩ kũheana motungata ma mũcukũrĩ arwaru, makiuga thutha wa gũteng'eria arutwo cierĩ thibitarĩ-inĩ matinakora wa kũmatungata, makiuga thabarĩ ya gũthiũrũrũka mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gwetha ũteithio nĩyo ĩragiririe Mugore na Muirore matũre muoyo. Hau maragũthĩirwo few meters like 100 meters haena thibitarĩ ya Mũbao na gũtirarĩ mandagĩtarĩ. Turatua matua makumutara nginya Igegania, na gukinya Igegania nako turakora na soja darahingura gate gutire ndagĩtarĩ. Then tuka proceed turathi the third hospital mako matingi mwato mate na x-ray. Oho mũingĩ nĩ ũhoete thirikari kũgathĩka marũri barabara-inĩ nene ya kuma Thĩka gũthiĩ Magumu, o ũndũ ũmwe na gwĩkĩra mĩtaro ya kũnyihia thibindi nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuongerereka barabara-inĩ ĩno. Icu tũkuona kũringana na ũrĩa barabara ĩno ĩrathiĩ, ũrĩa ũramĩaka nĩ kwenda twĩkĩrĩre bump cia kuonania atĩ handũ haha hena kĩndũ kĩna. Itu rĩa kĩeha rĩgĩthiĩ na mbere na kũgũmĩra mĩciĩ ĩrĩ itũra-inĩ rĩmwe, mũingĩ gũkũ rĩu ũrahoya thirikari ya kaunti ya Kiambu kũgacĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ wa Igegania ũrĩa makoragwo marorete igũrũ. Kuma itũra-inĩ rĩa Kanjuku gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.